Nĩ gũkorwo atĩ nĩ watũcagũra makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ cihandĩte wega thaa 1 mathaa ma Afrika irathĩro, tarĩki nayo nĩ 16 mweri-inĩ wa gathathanwa. Mũtwathĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Sharon mwarĩ wa Gĩcũhĩ, na ningĩ Etĩka Wairimũ wa Wanjirũ. Tũkũhiũka kũrĩa nja wa bũrũri na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ taũni-inĩ ya Evian bũrũri-inĩ wa Faranja nĩkuo kĩgomano kĩa 32 kĩa G7 kĩratabanirio kwa ihinda rĩa thikũ 3, kũrĩa President William Ruto na mũtumia wake Rachel Ruto marĩkĩtie gwĩkinyia, kuona President Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ President wa Faranja Emmanuel Macron nĩguo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩu kĩrĩa gĩthaganagio o mwaka kũmũrĩka maũndũ marĩa marahutia thĩ ng'ima. So we have photographs there and upstairs. And just here, please, down there, please. Ladies and Downstairs. Thank you. Thank you. Thank you. Where are we going? We go The other there. side. No, The no, other no. side. Because Here's my wonderful translator. I we need go you. there. Hello, my friend. How are you? I'm good. My translator. They have a little side. Tucokererie gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ambunge matiganĩte marenda atongoria kwanjĩrĩria ndereti ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mathukuru nĩguo kũnina mĩgomo ya arutwo na ũthũkangia wa indo. Ambunge acio matongoretio nĩ mũmbunge wa Saboti nĩwe Caleb Amisi maugĩte thĩna ũyũ waga kũhĩtanwo naguo nĩ gũgũkorwo kũrĩ kũũru ona makĩria. Nishukuru shule za Saboti, mnasikia watu wanafunga mashule, watoto wanachoma mashule. So mmesikia? Mmesikia shule yote Saboti imechomwa? Si tuko na adabu huku? Ni kwa sababu mbunge anatembea kwa kila shule. Ni nani atachoma shule ambao Caleb ameingia? Sasa tunaambia wabunge na viongozi, tembeleeni mashule, wacha kuacha watoto peke yao kwa mashule. Go to school, encourage the young children. They want encouragement, si ndio? Mtoto akiona Caleb alisomea kwa shida na yeye ni mbunge, atachoma shule ama atafanya kazi kwa bidii? Atasoma kwa bidii ama atachoma shule? Lakini anaona tu viongozi kule na Mercedes na Range Rover, wengine wako kwa TikTok. Mtoto anasema na mimi nilikosea nini Mungu? Anachoma shule. The cost of burning schools is not just about the children. It is the responsibility of the parents na pia na wale ambao wameweka uongozi kama viongozi, si ndio? MCA tembelea shule zenyu. MP tembelea shule, msikie wanaendelea aje. Watoto wakiona mbunge hivi kwa uso, watakuja kuchoma hii shule kweli? Lakini wanaona wabunge wao kwa Viusasa na kwa magazeti. They have no encouragement. Na tukĩrĩ ciĩgiĩ arutwo, kĩama kĩa arutani KNUT kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ makũmithĩtie gĩko kĩa arutwo gũtharĩkĩrwo magĩcoka na mũciĩ makiuma macindano ma nyĩmbo mwena wa Mumias, makiuga ũthuthuria ũtabanio kũmenyekane nĩ a marekire gĩko kĩu. Maugĩte borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkwĩrwo ũmwe kũrĩa ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere. Solidarity forever, forever. Tumeambiwa kwamba tayari mtu mmoja ameshikwa yuko korokoroni. Tunajua huyo ni yule tu mdogo. Kuna wale wakubwa ambao wamepanga mambo hayo, na tunataka kushutumu kitendo cha hooliganism. Hii ni Kakamega County. Yes. Hooliganism imekuwa tatizo kubwa, hata raia wa kawaida kutembea imekuwa shida, huwezi kuhudhuria matanga kwa amani, na sasa tumejidunisha chini mpaka hata sasa tunapiga watoto mawe. Hiyo ni haki kweli? Mtoto mdogo mchanga ambaye hana hatia ameenda tu kufanya mashindano ya mziki na anapigwa mawe. Jameni, tunashutumu kitendo hicho na tunataka kwamba uongozi wa Kakamega County to come out clean na wajitoe kwa maneno ya hooliganism, because Kakamega has become a security threat to everybody that lives in Kakamega County. Even the bus belonging to Binyenya Secondary School was also vandalized. It is a shame in this age and era that we still have goons who are hired, whether they are political goons hired by the pro-government or the opposition. We want to condemn that and say, let us not associate our learners with the politics of the day. Correct. As teachers, we are saying learners are the first line of duty, and that's why we are here today. Tũgĩtigana na icio ciĩgĩmainie na arutwo, gavana wa Embu Cecily Mbarire arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mathomo nĩ magacĩra mwena ũcio, kũrĩa arugũrĩtie ceceni ya ũgĩ wa kĩmĩtambo ya ICT mwena wa Manyata. Augĩte atongoria arĩa mararutithania wĩra na thirikari nene nĩ marakorwo makĩhe mweke andũ ao mwega andũ ao gũkorwo atĩ nĩ marakinyĩrio tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tunataka kuhakikisha nchi yetu iweze kupata nafasi ambayo inaletwa na digital space, na kwa hivyo tunahakikisha connectivity ya nchi yetu inaweza songesha mbele. Huko katika Mombasa tunaweka submarine cables kuhakikisha nchi yetu iweze kuconnect na dunia nzima. Tayari tuko na over 8 submarine cables katika Mombasa na pia tunaanza kudiscuss. Hata juzi rais amekuwa huko EU, tuna discuss a new cable inaitwa Blue Raman cable yenye itatupea connectivity ya Africa, India na huko Europe. Na katika nchi rais alicommit atafanya 100,000 kilometers of fiber. Kwa sasa tumeweka weza kufikisha almost 100,000 40,000 kilometers. The PS has come as the first step towards making sure we meet the president's pledges on this institution. Tumeletewa another 50 computers, so he has opened 2 labs, one with 60 computers, hiyo ingine with 40 computers, a total of 100 computers here in Manyatta Vocational College. Of interest is I have seen the number of students benefiting from this program, and I'm happy that our young people can be able to get digital skills for economic development. From my side, kutoka kwangu mimi kama mama yenu, I will make sure katika hii budget tunaweka ya June, tutaweka street lights ambazo zitaweza kufika mpaka hapa for your security, ndio hata mkisoma mpaka usiku mnaweza enda nyumbani bila shida yoyote ya security. Na tukiuma mwena ũcio tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa Meru, aikari a Kĩgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbũri makiugĩte nĩ maraimwo kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra mĩgũnda yao, makiuga kũrĩ itonga 9 iria mambĩkĩte cira igoti-inĩ, kũrĩa rĩu maugĩte matirĩ na hinya, kũrĩa marenda mũcirithania mũnene Martha Koome kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ nĩgetha mone kĩhoto. Sawa, nataka jaji mkuu akuje hapa kwa hili chamba, akuje hapa, koti iletwe hapa. Na nimeambia wakili wangu aitishe mahakama ilete kesi hapa. Wameenda pale mingi ndio wakuja waone pale watu ambao walizaliwa 20 years ago wana claim shamba ya 50 years ago. Ni jaji gani atatoa mzee ambaye ameishi hapa from 1956? I want to know that justice. I'm requesting the Chief Justice of Kenya to intervene on this matter, because people who have been living in their land for 50 years, 54 years, have been taken to court, and the court lose for them to be evicted. I am asking, on what basis did that judge issue that decree of eviction? Hii watu yangu wa Kiguru hapa, sublocation mzima waondolewe, walipe pesa taslimu milioni ngapi hapa? 14 million kwa watu ambao hawajulikani area hii, aishi hapa, ni watoto. Jambo ya kushangaza, ikasemekana ya kwamba shamba imevamiwa na watu wengine, watu ambao sio wa hiyo Kiguru. Kwa hiyo 300 acres iligawiwa 56, Hii kawaja tuko hapa ndio 675 na ndio ilikuwa na ijengwe kulingana na maagizo ya mzungu, ilikuwa cattle dip. Cattle dip mnaiona ndio ile 676 ndio ilikuwa shule iko hapa chini. Shule ikahama huko ikakuja hapa. Kwa maandishi ya mzungu, mzungu akasema wakati shule serikali itapata mahali ya kupeleka shule, shule wa itoke pale, wananchi wa Kiguru, wakaaji wa Kiguru watengeneze, watafute means wajengee polytechnic. Hii rasilimali ilikuwa ya hawa wanakijiji kutoka huo mwaka wa 1976 tansia ule wakati ambapo mzungu alipeana mpaka wakati huu ambapo imenyakuliwa na watu wawili watatu huu mwaka wa 2026. Lakini tunasema ya kwamba hilo jambo sisi kama wanakijiji, sababu hii shamba ilipeana kwa ajili ya kufaidi jamii. Na nĩ ngatho icio cigamaine na ngucanio cia mũgũnda igatwe kanya gũkorwo tũgĩkĩria oro hanini nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Hihi wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana mũciari ũrethera mwana wake thukuru, ndũgatangĩke rĩngĩ kuona thukuru wa Jewel Technical College rĩu nĩ ũragwĩtĩra intake. Gũkũ arutani aitũ nĩ makinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire na tũrutaga arutwo aitũ na macini cia kĩrĩu na makaheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire kũringana na kothi ciao. Kothi citũ nĩ ta ũrugi nĩguo hospitality, ũthaka arĩguo cosmetology, ũmemerekia arĩ journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi cia nanja ta German. Marĩhi maitũ nĩ macĩrĩre ũũ wega gũkinyĩria gĩkĩro gĩothe kĩa mũrutwo. Tũcerere ũmũthĩ Roysambu Jewel Complex ngoroba ya gatandatũ kana no ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0 7 0 1 3 0 0 0 7 1 nĩyo 0701 300 071. Wĩhĩke mĩeke ĩtanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ruoro rũgĩtema koragwo wĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya. Just only a few days ago, bũrũri wothe tũraragia ũhoro wa Nairobi. 2-3 days after, thaa ici noguo tũraria thaa ici. Na mwana ũcio kana mũndũ ũcio ndarakorora, nĩ tũrĩ maneuvers cia gũteithĩrĩria kĩ mũndũ ũcio aya atarĩ aratuĩka unresponsive. Gũtirĩ ũguo wekĩra mwana ndwara wa mũigananire tondũ thĩ mũtirathi sarumu rĩrĩ we mũciari ndwekĩra ndwara cikinyĩte kũu, koguo no indo ndũrĩka atĩa ndũgũthambio nawe. Athiĩte gwaka hau tondũ hatirĩ handũ ona hamwe angĩhota gwĩka atĩa gwaka, gũtirĩ gwake gũtirĩ kwao. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũikarĩrwo thĩ nĩ arĩa me thirikari-inĩ, magacira matongoretio nĩ ambunge, senators arĩa angĩ macira makauga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aitũ mena thĩ ti tondũ we nĩ ũinũkaga nyũmba-inĩ ya ihiga gũtirĩ na thĩna, andũ acio nĩ twĩcirie ũhoro wao. Nyitanagĩra na Francis Wairura na Wanjikũ wa Mwangi tabarĩra-inĩ ya gũgĩthererũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano 9:30 kinyagia thaa 3 cia rũcinĩ mĩtambo-inĩ ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Alikuwa Alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo. Wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo. Yes. Wa kukataa kubeba msalaba. Ndio. Lakini akakubali kubeba msalaba. Ndio. Kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Yes. Oh, hallelujah. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ nyitanagĩra na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Winner Ministry tabarĩra-inĩ ya Neno la Uzima. Alikuwa na uwezo Ndio. wa kukataa hata kukufa. Ndio. Alikuwa na uwezo Yes. wa kukataa kusulubiwa. Ndio. Lakini akakubali Hey. ndio jina la Baba Ndio. liweze kutukuzwa. Hey. Haleluya. Haleluya. Ũgatarwo na maandĩko, ũkahoerwo na ũkaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la Uzima nĩ tũgĩe karĩko. The goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngorova ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ĩno nĩ ceceni ya LTV kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ ngatho nĩ twarĩkia gũgĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia. Arĩa marũgamĩrĩire mĩthubarĩ thĩinĩ wa kaunti-inĩ nĩ morĩtie kũgaĩrwo kĩgĩna kuma harĩ National Infrastructure Fund nĩguo kũhota kũramata mĩthubarĩ yao. Matongoretio nĩ Raymond Kinyua maugĩte wagi wa kĩgĩna nĩ kũracũngĩrĩria mathĩna maingĩ gũkorwo makĩyumĩria no makaremwo gwetha kĩhonia. We still believe that the future is urban, and we are looking at a trajectory where within the next 20 years or so, over 50% of our people will be living in urban areas. And that one poses a big, big challenge in terms of resilience, in terms of being able to handle horizontal infrastructure, the challenges that I've had, one of you asked about waste management and so on and so forth. So we do not here to apportion blame, shift excuses, and give a lot of stories. We are here to put our minds together, have a proper framework, governance framework that will propose. Of course, it will need a lot of support and goodwill from both the national and subnational levels of governance. One thing I also want to emphasize is that we do not want to really over-depend on donor funding. It's unfortunate because every other time we are not going to accept again that we must be compelled by World Bank conditions so that we can be able to have proper governance. Cemeteries, we need parks where all these people can come and enjoy when they build all these houses they're building in our town, like our municipality of Naivasha. So this is very encouraging to be here today, to see that the issues we're discussing here are the same issues across the whole country. They are found in Mombasa, you find them in Kilifi, you find them in Naivasha. And by all of us sitting here and discussing them and coming up with a framework, I believe we, with the support that we've gotten from His Excellency Governor Nyong'o and the President, we should move forward. And all the county assemblies to also not just to wait too long. They need to come aboard and help the municipalities so that really the municipalities can help them do what they are mandated to achieve. Most of them is, as you know, the way power works and devolution is, power came from the national government, it went to the county level, and now we are trying to get most of those functions down to the level of the municipalities. Na meharĩrĩria ma monanio ma ũrĩmi marĩa magatabanĩrio Gĩtoro kaunti-inĩ ya Meru kuma tarĩki 17 nginyagia tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ nĩ marĩkĩrĩru. Nĩ monanio marĩa marehaga hamwe anyiti itemi, mathukuru na honge itarĩ cia gĩthirikari arĩ hamwe na arĩmi ithenya-inĩ rĩa kũnora nginyagia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi. Kama tunaongelelea mambo na ukulima, utakuta kwamba wao kuna mambo watashika kwa haraka sana, na wakirundi nayo mle vijijini yataweza kwa kweli kusaidia wale ambao ni ama kile kizazi ambacho kinatangulia. Pia mambo na mitandao, kwa sababu ninajua tutakuwa na wale ambao watakuwa tutakuwa na watu ambao watakuwa sehemu ya exhibitors wetu, wale ambao watakuwa wanaelezea mambo na mitandao. Pale ndiko vijana wetu wanasoma mambo mingi sana. Na hayo sio tu ya kuwasaidia kwa sasa, lakini hata yataweza kuwa ya msaada katika siku zao za usoni. Kwa hivyo ninauliza vijana wetu, mjitokeze kwa wingi kwa vyovyote vile. Kilimo ndio uti wa mgongo hapa Meru, na hapo ndio tunaweka usito sana ya kwamba wale wanakuja hapa watafunzwa mambo mengi ya ukulima wa kisasa. Tuko na kampuni zile zinashughulikia hayo mambo ya ukulima, kutoka mbegu, kutoka ndawa, vile vitu vifaa vinatakikana. Na kwa sababu ndio uti wa mgongo, tumeongea na hao wakulima wetu, wakija waelezwe kabisa vile wanaweza kupata faida kutoka kwa ukulima. Nĩ ngatho hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ, mũtwathĩri na njĩra ya Ciko auma Sharon mwarĩ wa Gĩcũhĩ. Ngĩa na wĩroreri mwega.